But you see, Kogia koretwo agika campaign, agithiruka Kiambu kuhoya kura. Riu thikiriria, riu ucio na githi State House ri, ucio no twikire mukonde, ucio ni mane aspirant. Ndamuria atiriri, aya angi marari kuu ri, no muonete Kiambu akihoya kura. Kana Juja, kana Thika. To nginya tumone bata ni atiri mari State ni makarugama. Na nikenda kwira atiriri, acio ni andu marogotirwo guku marekirwo bathi. Maratoro State House, ni matonyo niki? Na wita heshimiwa oguo. Heshimiwa ariku? Cio. Andu mara mefuta mitaruka kwemwe. Muthikiriria. Riu ni he mundu mwe. Ona tika mefuta mitaruka. Ona ni mugwenda kuria. Rimenere bwana. Kana gwetera miri wa metha-ini no mutikende tucio no ethire tumitige tutigene. Akire rimenere bwana. Riu ni tucio muragweta ciua ri. Akire rimenere. Akire wa UDA. Akire State. Yani muhuthitie Kenya uguo. Muhuthitie Kenya nginya mukaira ati miri wa ni aspirant. Arugame rimenere athuro bururi uriku. Ndiko Kenya Nairobi. No, athurwo no. Mwikionagira. Aroririo wira wa ibene ni uri kwara etire gutheka araiga ona ke ndoi. Akire ni arefu. No, akiriria. Agakimenya athurwo. Riu ri mutingihũthia leadership ya bururi to an extent ati metha-ini no murehe murutamire wa heze. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakunyita ugeni we wanyitana hamwe na ithuĩ uri guku bururi-ini uyu witu wa Kenya kana wi nja wa bururi wa Kenya. Ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngakwira uigue wi mucie guku ni baratha ya uteti na maritwa makwa njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu na Chuma Moto TV. Na toguo urakiona ndigiuka ndi nyike ni tukana kijana msafi atugoka na DPP na andu aingi muno a media matongoretio ni Mombis TV Nyarari ya Murang'a Gĩikaro na Wambui Neli Digital Kihoreri Updates Gĩkeno TV twina Koi Media twina nginya DJ Soniem twina Mururi TV na Castro Media na Watro wa Matha TV na kijana msafi na acio othe makire na muthenya wa umuthi ko nengere DPP agitugeithie na no gutunyitira ugeni muheshimiwa kijana msafi. Yes, karibuni sana muthenya ungi mwega ndi thiini wa baratha ya uteti twagicoka ringi niguo tukimenye maria maragikorwo magithie na mbere guku thiini wa bururi o hamwe na nja wa bururi. Tugire show ino hatiri handu iragithie na nikita gute mahinda turakienda tugikorwo tukigeithio ni our expert mheshimiwa kijana msafi agikorwo agitwira maundu makihana atia na afu nitugikorwo tugithie na mbere. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ndi na uru kuma kwirigana kimene gikoretwo gikiega maundu no turakirorera no iguru ria mothe tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe mihumo ya muoyo despite maundu maria makoretwo kuo maingi ma giciaca inene ria riothe rikuo maundu maria mathii na mbere mamwe mega mangi moru bara cia kiuteti iria mukoretwo mukiwitness bururi-ini iguru ria macio mothe Ngai witu no agitwikite wega tondu no agituigite na makiria agaturangira uguo kuma kwirigana ndikie na uru ndikirio kuo ngoretwo ngihungura matura no turagithikiriria Wanjiku na no turagitindika uhoro wa kiama ni mukioi ngoragwo ndi muteithiriria wa Rigathi thiini wa kiama gitu kia DCP kaunti-ini ya Kiambu ona bururi-ini wi wothe wa Kenya no ndikimuteithagiriria muno gutindika agenda ya one term na agenda ya kiama gitu kia DCP so tukoretwo twi maundu-ini macio na twakenera Ngai tondu murakiona kiama gitu no turagetha na niguo oneka wina kieha nginya ngoreta guturia kieha ni gia kiri kio akioneka wethikira uguo asa ndi na kieha na UDA ambia kumakia ni uria ebanga asa pale milioni aria me maitho no itumumu UDA na maitho manene take UDA na itumumu tutirametigera twibangite wega muno actually ngwiciria ni mutu wakwa ina maundu maingi ndikio ndikire muciari niguo riu no nginya giko ndikire maundu maingi mara ni mutu wakwa hau naho twana twe January party na ni mwe January party tu January party actually ni hindi turakinikiriria uhoro wa kuriha bithi so expect as a parents mutu wakwa no kona maundu maingi toni ndikana DPP niguo no DPP aria huna na tumira mamu wa gacukari niguo ndena undu ungi mugia mutwe aigwa mamu awe sawa na kali ahone wake no wathira etagwo bouncing baby boy riu wana kio cio mutu wake no waga maundu maingi muno sawa karibu sana mheshimiwa kijana msafi thank you na nithake twakere muno ni kuigua urio thayu ona gwagikorwo mwena wanyu ni wakioneka thaa ici ni ukire muhatiririe muno mwithi muno mwena wa wanta muno moni maku twethera ni turakigetha
andå arä tåragethire ira ä mũrakĩgetha marakĩria kũu. thikä kanini kega ndarä wa DCP no akoretwo memba wa Jubilee na kä u nä kä kä ama kä rä a nominätwo nakio gå thiä kå rä a Yala na må ndå å gwä two Nelson Havi wakiri wä gatå må no na hakä rä hä ndä arä president wa mawakiri ngwatanä ro ya mawakiri bå rå ri-inä is a very senior council na nä må ndå very sharp. He comes from Western na må thenya wa ira nä aingä kä ama gitå kä a DCP actually no å cio mwe wika tu akä rä te buruburu yothe wa State House ni Havi wika akä rä te buruburu yothe wa State House andå 12,000 icio nä andå maragotetwo kå rä a street nä magä kä rwo mbathi mathi State House maraharå kio ngåbia maraharå kio scarf Tabotige yani ũiru wa andũ a DCP ũkinyĩtie hau kuona atĩ arĩa marĩ State House matirarĩ aspirant marĩ aspirant ngina Moses Kuria tigana Moses Kuria tũtingĩ må take serious wa mbere tondũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩake gĩtagwo chama cha raici nĩ aumire no kĩama kĩu gĩake nĩ kĩna andũ gĩtirĩ na maĩmũci mathutwo nakĩo ndĩronire kĩandĩkĩte no kĩrathiĩ ona nĩndĩronire nginya mũndũ ũrarũgama na kĩama kĩu gĩake nawe nĩ party leader he andũ monete Moses Kuria rĩu nĩ arizainire utuka party leader wa CCK no nĩ ajoinire UDA so aya tweherie Moses tondũ Moses ũtingĩ må take serious mũno no mũthĩ rũcio kaigua kĩra William Ruto we Kasongo wewe so Moses tũmweherie na I want us to be very honest in this case andå arä a marä kå rä a 12,000 kå rä a State House maretwo aspirant rä twarä tie ma tiga kogä tiga kogä å yå ararå gama seneta kaunti ya Kiambu no ngä må ä å koretwo eka campaign Mount Kenya kana bå rå ri-inä aspirant wa kĩama kĩa UDA no ngä må ä hau tiga kogä tiga kogä okay nä sawa nä sawa andå acio nä må tikara Kiambu good andå acio mararä kå State House rä andå ta 1,000 maraimä te Kiambu county 1,000 aspirant me Kiambu rä ona tå tangä komaga nĩkĩ nĩ nĩgetha rĩa gwĩka campaign na kũhoya kura thikĩrĩria ta rĩu ngũrie rĩ Kogi nĩ athiaga kũhoya kura Kogi nĩ ahoya kura ona nĩ ekĩrĩte billboard nĩ ekĩrĩte nginya billboard tiguo he mũndũ ũmũgirĩtie atirĩ mũndũ ũmũgirĩtie campaign no itangathĩtwo officially but you see Kogi akoretwo agĩka campaign agĩthiũrũrũka Kiambu kũhoya kura rĩu thikĩrĩria rĩu ũcio agĩthiĩ State House rĩ ũcio no twĩkĩre mũkonde ũcio nĩ mane aspirant ndĩramũria atĩrĩrĩ aya angĩ mararĩ kũu rĩ nũ muonete Kiambu akĩhoya kura kana Juja kana Thika to nginya tũmone bata nĩ atĩ nĩ marĩ state nĩ makarũgama na nĩkĩo nakwĩra atĩrĩrĩ acio nĩ andũ marogotirwo gũkũ marekĩrwo mbathi maratwarwo State House nĩ matwario nĩkĩ no wĩtwo heshimiwa ũguo heshimiwa arĩkũ andũ marĩ mĩbuto mĩtarũkangu ĩmwe thikĩrĩria na rĩu niĩ he mũndũ ũmwe ĩnũĩ ona tiga mĩbuto mĩtarũkangu ona nĩ mũkwenda wimenere bwana kana ngwetere mĩrĩ wa metha-inĩ no mutikende tucio no ethire tumitige tutigene akĩrĩ wimenere bwana kiu rĩu nĩ tucio mũragweta cua rĩ akĩrĩ wimenere akĩrĩ wa UDA yani mũhũthĩtie Kenya ũguo mũhũthĩtie Kenya nginya mũkaiga atĩ mĩrĩ wa nĩ aspirant arũgame wimenere athurwo bũrũri ũrĩkũ gũkũ Kenya Nairobi athurwo nũ aroririo wĩra wa wimenere nĩ ũrĩkũ aragĩtire gũtheka araiga onake ndoĩ akĩrĩ nĩ arebu thikĩrĩria agakĩmenya athurwo rĩu rĩ mũtingĩhũthia leadership ya bũrũri to an extent atĩ metha-inĩ no mũrehe mũndũ ta Mĩrĩ wa Heze ndĩmũkoca hau nĩ mũrahĩtia tũrehereie andũ serious tũrehereie andũ maramenya nĩkĩ mareka tũrehereie andũ moĩ bũrũri kũrĩa umĩte na kũrĩa tũrenda kũũtwara tũrehereie andũ mena content ya kĩndũ gĩtagwo leadership na mũtũrehere andũ at least andũ moneka ũguo rĩ nĩ andũ hakiri ciao ti ndoro ĩ thĩiniĩ nĩ mũndũ wĩna meciria ũngĩhota gũtatua mathĩna marĩa twĩ namo manyita nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ acio mararĩ kũrĩa State House tiga Kogi ũhoyaga kura no tũmwĩte ũcio nĩ aspirant ũtarĩ wa maigĩrĩra rĩ aya angĩ othe rĩ nĩ andũ mararegistrwo marekĩrwo mbathi maratwarwo State House tondũ William Ruto nĩendaga kuonia bũrũri atĩrĩ kĩama gĩake kĩa UDA gĩtikuĩte kĩna aspirant njĩra ĩmwe ya kuonania kĩama gĩaku kĩ muoyo rĩ nĩ gũparade aspirant arĩa marahũranĩra itĩ na kĩama gĩaku na William Ruto nĩ ũyũ ũguo na nĩkĩo arahũthĩria wara ũcio arahe Beti Maina wĩra arahe wa Mũcomba wĩra na andũ arĩa angĩ
marathiũrũka gũkũ marekĩra andũ mbathi andũ acio maingĩre State House harĩa maraheo ngũbia na maraneo scarf maingĩre harĩa podium-inĩ thĩinĩ wa kamera bũrũri one kĩama kĩa UDA kĩna aspirant nĩguo matware mbica kwĩ Wanjiku atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA tigĩkuo wanyita no kĩama kĩa UDA acio ti aspirant korwo nĩ aspirant ngũrie-rĩ na mwĩna ũira tondũ inyuĩ ndiendaga wana wa maheni andũ acio marumanĩte mũno kuma ira nĩ kwaga kũheo mbeca maraheirwo ngiri cigana maraheirwo ngiri 5 marumanĩte mũno kuma ira nĩ aspirant marangĩrĩrie scarf na nĩwoka harĩa ngwendaga nĩ ũndũ wa kwaga kũneo mbeca-rĩ iria marendaga maheo ngiri 10 maraheirwo ngiri 5-rĩ marutire scarf na ngũbia mararangĩrĩria thĩ nĩ aspirant ũrĩkũ wĩrĩndĩ kũhũthĩra mirioni ciake 5 kana 10 athiũrũke matũra akĩhoya gĩtĩ angĩthiĩ State House aruma nĩ kwaga kũheo ngiri 10 good no ayudi no agoro kia UDA ndĩkĩrĩkanĩro nĩ thiirĩ ti ũhoro wa thiirĩ ndakũria atĩrĩrĩ he gĩtĩ kĩrũgamaga ũtũgũ ũngĩkorwo njĩrĩire ngiri 10 chuma kũrũgama gĩtĩ nĩ mbia katibia nĩ mbeca a good example tiguo ketũhũthĩra Kogi tondũ rĩu nĩwe brand ambassador wa UDA Kogi reke tũmũhũthĩre ta example tondũ nĩwe brand ambassador wa UDA nĩwe tũrona gũtuithania kĩndũ gĩkĩ koguo we nĩkĩrĩte billboard ahũthĩrĩte mbia cia gwĩkĩra nyamũ ĩyo ĩmwe nĩ ta 300,000 haya tiguo angĩkorwo nĩahũthĩrĩte 300,000 gwĩkĩra billboard-rĩ akĩendia kĩoneki gĩake athiĩ State House no arumane nĩ kwaga kũheo ngiri 5 ndangĩrumana tiguo ũguo mũndũ ũrarumana nĩ kwaga kũneo mbeca ũrarĩ State House-rĩ automatic ũcio ti aspirant gũtirĩ aspirant wĩrĩ kũhũthĩra mbia cia gwĩka campaign ũngĩrumana nikio ndiramwira acio nĩ buruburu maragotetwo gũkũ maiyũria ndua mathi kũrĩa marekĩrwo mathaga macio ma UDA nĩguo kĩama kĩu-rĩ William Ruto nĩ bũrũri atĩ kĩama tigĩkuo na kĩama gĩakuire tene tiga Kogi-rĩ na rĩngĩ ta Moses Kuria-rĩ no ũngĩ wĩna hakiri ũronire kũu tiga Kogi na Moses Kuria-rĩ no ũngĩ wĩna hakiri kũu aspirant kuona mbica cia aspirant angĩ nginya ũkarigwo atĩrĩ ũkarigwo ũcio ũkarigwo kana mũndũ umire Tanzania ũkarigwo kana mũndũ umire Tanzania na angĩ mahana tarĩ cionje ira transport kuma kũrĩa mwaka-inĩ wa Uganda ikarehwo kũrĩa igatonywo ndikaranyita no kĩama kĩa UDA so to be honest andũ arĩa mararĩ kũu no ũtarire Moses Kuria ũtare mũndũ ta Kogi ũtare mũndũ ta ona Savura ndũngĩmũta ũcio akoya mũrebi 24/7 na ira nĩ anyuĩte Sang'aa bandũ kũu Savura ũrĩa deputy governor wa kũrĩa Kakamega ũcio akorwo nĩ mũrebi wa Sang'aa ũcio ndĩngĩmũtara so basically tiga Kogi na Moses Kuria na MC Jesse itiguo MC Jesse tiga acio atatũ tũngiuga mena ciongo njega acio angĩ othe marĩ maihũria ndua no ũngĩthi kĩama kĩa DCP-rĩ andũ othe mena mĩtwe mĩega me DCP no nginya arĩa maurire DCP ndakĩonete ta mũirĩtu nginya na akĩnegena gũkũ TikTok akĩruma Gachagua ndakĩmuonire nake arĩ kũu State House ndinamwona okorwo arakĩrĩ kuo ndinamwona no ona he njama ũngĩ ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa governor wa Kiambu etagwo Honorable Ndirango ona ararĩ kũu andũ a UDA-rĩ no mende mũno kwĩnjia associate na andũ arĩa marandika kuma DCP mamateng'erie mamekĩre ngũbia na mamekĩre mbica nĩguo monie mbica atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩraruzi kĩama kĩa UDA gĩkatia gĩkagĩrĩ but that is not even the reality tondũ na mũndũ akaibũrire niĩ ndinamwona kũu mũthenya wa ira na makiugĩte nĩ agĩthiĩ mwena wao wanyita na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ waũiguire tondũ agĩthitwo na kĩama kĩa UDA no ũrĩa njũĩ Kaibũri no arĩcoka mũciĩ no ũndũ wa bata tũkiuma point ĩyo-rĩ tondũ Kenya yothe andũ nĩ moĩ nĩ maiyũria ndua marĩ State House tũcio ndakũgweta acio othe nĩ agũrũki marĩ kũu na Kenya nĩ moĩ ũguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno-rĩ nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua-rĩ nĩ ararekeire ambunge arĩa mamũnyitĩkire yamoheire neno nĩ mĩario yake thĩinĩ wa show ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo wa Mũnyĩrĩ mũthenya wa Sunday na akiuga we andũ arĩa mamũimpeachire augire we nĩ amarekeire na ndũgecirie kau nĩ kaũndũ kahũthũ nĩ arũmĩrĩri mũno mangĩhota gwĩka kĩu Rigathĩ arekire tondũ mĩkora ĩnyitanĩte handũ kwa mabanga gũtinangia ĩkoraga karia yaku ya gĩsiasa ũcoke ũrũgame marekere no mũndũ ũcio no nginya ekwe mũndũ wĩna ngoro mũnene mũno so nĩ arakiugire nĩ aramarekeire na tondũ no wakĩgererio ruo rũrĩa rwarĩ rũnene mũno-rĩ augĩte nĩ amarekera-rĩ nawe nĩ wamarekera ithuĩ tũtingĩbicana
na tondu Rigathi niwe party leader wa kiama gitu ri na niwe mutongoria witu ri niwe captain witu ri aiga ni amarekera kumu impeach ri ithuĩ tutire na thina uguo kone kuga ni erekera William Ruto beraiga ni amarekera na marekeire ri ithuĩ tutire na thina na ithuĩ tondu we no watihĩtio muno koguo riu tumeherie rũri rũrĩa rwakaga na Rigiji arĩkĩtie gwĩka ũguo ri niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra atongoria mararekeo nĩ Rigathi no kĩmwe tu maingĩre DCP Rigathi nĩ aramuoheire nĩ tondũ wa kũmũ impeach nĩ sawa tondu wĩ mũtongoria no nginya ũkorwo na ngoro nene ya kũrekanĩra na nĩ aronanirie example njega no niĩ na niĩ ndĩ ta Wanjikũ wa Kĩrĩma rĩ njĩra andũ acio mararekeirwo atĩrĩrĩ Rigathi nĩ aramũrekeire kũmũ impeach na maũndũ marĩa mothe mwana mwĩka moru na araiga mũke kĩama-inĩ kĩa DCP na nĩ sawa ithuĩ nĩ tũkũmwamũkĩra kĩama-inĩ kĩa DCP othe moka inyuothe muoka nginya Icũng'wa aingĩra nginya Icũng'wa othe moka DCP ithuĩ tũkũmamũkĩra tondũ mũnene witũ wa kĩama nĩ akĩrĩte nĩ akĩmũheire no kĩrĩa ingĩmera mũgĩũka DCP he kĩndũ kĩmwe tu ithuĩ tũtarũmĩrĩria kĩama kĩa DCP tũtangĩhota kũmũkirĩrĩria waganu wa gũbangĩra andũ aitũ makahũrwo kanitha-inĩ hau no tũremwo kũmũrekera na niĩ ndĩrarĩ handũ na Wanjikũ waganu wa gũbangĩra andũ aitũ gĩbindi mũkahũrĩra atumia na ciana kanitha-inĩ na tear gas tondũ twarire ũhoro wa ma William no ũheanaga rũtha no tu ũhũthĩkaga ahũthagĩra andũ aitũ wanyita tũkuithie William mũrigo tondũ nĩwe ũkĩheanaga rũtha no na andũ arĩa marahũthĩrwo kũhũra andũ aitũ nĩa no ambunge arĩkũ no ambunge na tarĩ wathiĩ kũrĩa Othaya rĩ okorwo nĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ kwahũthĩrio wa Mũmbi Erick ũkĩhũthĩrwo wa Betty ũkĩhũthĩrwo wa DMM Ngaũ aya woka okorwo nĩ gũkũ Gatũndũ ũkĩhũthĩrwo arĩa mathurĩtwo kũu so basically andũ arĩa mahũthĩrwo nĩ William kũhũra andũ aitũ rĩ nĩ ambunge yake mathurĩtwo so mahĩtia ma andũ aitũ kũhũrwo kanitha-inĩ rĩ kana basically kũhũrwo mĩcemanio tũrakuithia William na ambunge yake na nĩkĩo nĩ ndaiga atĩrĩ ha wega biũ nĩ Rigathi nĩ aramuoheire eta mũtongoria witũ wa kĩama nĩ ũndũ wa ũru mwana mwĩka na marĩa mwana mũgereria no na ithuĩ nĩguo tũmũrekere twĩarũmĩrĩria kĩama kĩa DCP rĩ na twĩta aikaria Mount Kenya nĩguo tũmũrekerera inyuĩ rĩ na inyuĩ no nginya mũngĩtĩkĩra mũtugo ũcio wa kũhũrĩria andũ aitũ maya Ngai no nginya mũngĩtiga ũcio mũtangĩtiga ithuĩ kũmũrekera nĩ haritũ na tondũ ndũngĩkorwo taiguĩte ndeto ici nĩma atĩ William Ruto thaa ici matiraiguana wega na wa Mũmbi na Betty Maina nĩ ta mahĩtanĩtie nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩothe kĩrĩ Othaya njĩra mũno kwaria maũndũ ma thirikari tondũ nĩ opponent aitũ no kwĩna mũhuhu atĩ William Ruto nĩ arakarire tondũ arĩa nĩ mathire to an extent rĩngĩ wĩra matũmĩte meke magĩkĩrĩrĩria nĩ ona ngoma no agũtũme wĩra urute ũru nginya ũrĩa ũkĩrĩrie nginya ũrĩa wetekwendaga nginya ngoma one nĩ wathiĩ to an extent weka nginya waganu ũrĩa atangĩka so I think in this case wĩra ũrĩa William Ruto atũmanĩte wa waganu Ruto kũrĩa Othaya rĩ wa Mũmbi mena mũtumia wake rĩ no kohi rĩngĩ nĩ maũrutire na njĩra ndikĩru na kĩhinyo nginya ũkĩrĩa ũrĩa William eteciragia rĩu hihi rĩngĩ kwatuĩka kwĩna mũhuhu nĩ arakarĩte na magakĩgirio gũthiĩ State House tondũ ta rĩu mũthenya wa hĩndĩ kwarĩ na kĩrĩa mũcemanio wa kĩrĩa wa UDA andũ arĩa athure kuma MCAs nginya president andũ acio magweta matiarĩ kuo State House na of course mũthenya wa ira matirakĩrĩ kuo na kũratuĩka rĩu na matirĩgĩte kuoneka area State House na ũcio nĩ mũhuhu nĩguo kũratuĩka na otorĩa ndaiga ona ngoma no nĩ waruta wĩra mũingĩ nginya we ũngĩ nginya atangĩciria no wĩkĩke rĩu ngwĩciria William Ruto na arĩa ndaimono tondũ William Ruto no ndaimono ya gĩthemba rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmana ciana ikahũrwo kanitha-inĩ atarĩ ndaimono William Ruto ndaimono ya gĩthemba rĩ ngwĩciria nĩonire arĩa nĩ maruta wĩra mũkĩru nĩ mahinya mũno na tondũ ona ngoma nĩ akĩrĩ araika ake arĩa agĩtũmaga wĩra rĩ rĩu ngwĩciria hena gabara kau na nĩkĩo niĩ ingĩra andũ aitũ na ndaugĩte harĩ ngiuga gũtirĩ ũndũ wa wana na ũndũ mũru chuma ta kuoya kahiũ thece mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ tondũ wa siasa tondũ mũthĩ siasa ibangĩtwo ũrũ cigakorwo ibangĩtwo ũndũ ũngĩ andũ arĩa twĩ nao mũthĩ mwena wa one term maybe hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo ningĩ twĩ mwena ũngĩ arĩa me mwena wa two term no korwo twakorwo nao ningĩ mwena ũngĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa wana na kĩũrimũ na andũ aitũ mathikĩrĩrie mũno haha ambunge a William Ruto arĩa marahũthĩrwo ta araika ngoma mũthikĩrĩrie mũno tondũ nĩ mwetĩkĩrie kũhũthĩka ta araika ngoma kũrutaga wĩra ũrĩa mũru kĩrĩma andũ aya mũratũmĩka kũhũra andũ aitũ mũgacoka mũconoke mũno mũgacoka mũconoke mũno tondũ ciaca cigũka ningĩ icenjie na mũgacoka mũtigwo nja
na William Ruto nĩ mũndũ ũhũthagĩra andũ agĩteaga na nĩonanĩtie ũguo nĩ mũndũ ũhũthagĩra andũ agĩteaga nĩonanĩtie ũguo William Ruto rĩ nĩwe watindĩkire mũno Moses Kuria kana Moses Kuria ndarĩ timu-inĩ ya William Ruto rĩ 2022 rĩ Kuria matingĩhete na Uhuru etiguo William Ruto nĩahũthĩrire Kuria mũno tondũ Kuria nake nĩ akĩrĩ ũcamba wake William Ruto agĩteka advantage ũcamba ũcio akĩhũthĩra Kuria mũno kũrũa mbara ya Uhuru Kuria akĩhũthĩka ta ihiga nĩ William Ruto kũrũa na Uhuru William Ruto arĩkia kũhũthĩra Kuria ũguo wothe rĩ aracokire aramwĩka atĩa aramũheire gĩtĩ mĩaka ĩrĩ aramũthiũrũrũkangia rĩrĩ ngĩra mũikia atĩa aramũikia nja etiguo hau ũmũthĩ Kuria rĩ na no wega njuge tondũ ndaiguire Kuria akiuga hau arĩ nĩ Gachagua mũtindĩkĩte akamũkinya hau rĩ ana atige kuona Gachagua ona maiko nĩ marĩ mbara ciao nĩone William Ruto ũmũhũthĩrĩte ũru mũno agacoka akamũdamba akamũtiga na hau nĩho wa Mũmbi na Beti wake nĩho maroretio mekũhũthĩra gwĩka waganu wothe kĩrĩma gĩkĩ William Ruto agacoka amatige tondũ ũguo nĩguo William Ruto ekaga akũhũthagĩra wanunga maibio wagĩa gĩko rĩ akoya mũndũ ũngĩ agetheria nake we ũgatigwo ha we ũgatigwo harĩa ũkĩnunga ũguo nĩguo ekaga akũhũthagĩra ũgatuĩka siweji acoka wanunga mũno agakũrĩra agetha mũndũ ũngĩ mũtheru harĩa agathiĩ ageka atĩa na nĩkĩo mũthera arorwo ũtukũ na mũthenya akĩgeria ũrĩa angĩetha Rigathĩ nĩwanyita tondũ andũ aya ake ahũthagĩra rĩ nĩ manungĩte gĩko biũ na magatorokia ona kĩrona matingĩmũteithia ũmũthĩ arathiĩ ũtukũ na mũthenya akĩgeria ũrĩa angĩetha Rigathĩ atĩ nĩguo mangĩithane na Rigathĩ rĩ ona kana nĩegũthara rĩ nĩegũthara rĩngĩ atuĩka William Ruto wake wa 2022 nĩwanyita na korwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre ũngĩkinyanĩra rĩ aya hũthĩrĩte gũkũ gũitanga thakame rĩ magatigwo ha nĩakenda kũmona ndakenda kũmona na nĩkĩo nĩ ingĩ advice andũ a marũga maitĩ tondũ amwe no arata itũ andũ ta Kogi na arĩa angĩ marũga maragia baga UDA amwe no arata itũ tũrĩ nao gũkũ matũra-inĩ ũrĩa ingĩ ma advice tondũ no andũ aitũ na matigatiga gũtuĩka andũ aitũ ona mũkĩhoya gĩtĩ tondũ nĩ nyũmũ thirikari tigai kũhũthĩra kahiũ gũitanga thakame tigai kuorganize ciana citũ ikahũrwo ũrũra gũkũ wendie kĩama gĩaku no hoe kura ta mũndũ no ikare na mũndũ no gĩe mũtugo no gĩe handabu tondũ William Ruto nĩ haga gũtiga na ndĩmateithie ndĩmere haha William Ruto inyuothe na William Ruto mũhana andũ magatwarwo nĩ rũĩ na mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ gũtirĩ ũhonokagia ũrĩa ũngĩ o mũndũ ageragia gwetha mathanjĩ yake atĩa ehonokie nyitĩrĩre rũĩ rũrũ rwa one term nĩ kĩguũ kĩihũru mũno na rwĩna hinya mũingĩ mũno na rũharũrũkĩtie William Ruto na araika kĩothe a kĩama kĩa UDA na tondũ nĩ matwarĩtwo rĩ William Ruto arageria gwetha mathanjĩ nake agĩka atĩa na harĩa akona mathanjĩ angĩnyitĩrĩra rĩ ndakarikane kana mũrathererio kana mũgatwarwo ona mathabu manyu ndageka ũguo ndĩmwĩre mũkĩhoya kura geriai kũhoya kura na ũgĩ na ũmũndũ na mũtiga waganu wa kũũrithia andũ aitũ tondũ William Ruto inyuĩ ndaramwĩkĩra mathabu areciria ũrĩa we angĩcoka gĩtĩ-inĩ na angĩkorwo kũhũrithania DPP na Chuma nĩ gwatũma William acoke gĩtĩ-inĩ nĩ areka atĩa ũguo nĩguo areka rĩu inyuĩ mũrahũrana na inyuĩ akĩ William Ruto aretha chance yake ya gũcoka gĩtĩ na mwĩtĩkie rĩ oka gũkũ atwĩra Njaruo nĩ andũ akĩgu athiĩ kwa Njaruo amera andũ nĩ akĩ nĩ akabira tondũ enda oka gũkũ rĩ mũmwende athiĩ kũrĩa arenda acio mamwende inyuĩ mũmenane tiguo esevu nĩguo William Ruto areka ndarĩ mũndũ arekera mathabu areka make na kũngĩkinya nĩ ageka maũndũ marĩa ageka we acoke gĩtĩ-inĩ rĩ araika kĩothe nĩ magatherera na kĩguũ gĩkĩ na tũrĩ hau ha Moses Kuria rĩ nĩ harĩ na possibility yake gũcagũrwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ tondũ tũrakĩonia nĩ agaikorwo akĩrũga magĩtĩ kĩa MP na kĩama kĩu kĩa UDA na andũ a UDA nĩ ona makahĩtũka itĩ gũkũ andũ a UDA rĩ kũhĩtũka itĩ hena karũgano tondũ tũraigire tunaua nyoka na mayai yake ũguo andũ a UDA kũhĩtũka gĩthurano hena karũgano no mangĩũka mwena witũ rĩ hihi andũ no mamakonside tondũ mbara itũ na andũ aya rĩ ndĩkoragwo ĩ nene mũndũ ũrĩa ũnyitĩte kahiũ ũrahinyĩria bũrũri ũyũ rĩ nĩ William Ruto no William Ruto wika ndangĩkorwo ena hinya Icũng'wa atarĩ hau mwanyita Wambũi atarĩ hau Kagombe atarĩ hau Kĩragu atarĩ hau Wamacukuru atarĩ hau no rĩrĩa menake William Ruto ageka atĩa rĩu korwo mamweherera rĩ wĩra mwaganu na William Ruto areka bũrũri-inĩ rĩ ndangĩhota gwĩka ũguo mbara itũ na andũ mabuataga William Ruto ndĩkoragwo ĩnene tu tũmeraga kĩndũ kĩmwe na nĩguo twĩra nginya Kindiki tũtirĩ mbara nawe no mũndũ ũratũnyarira rĩ ehithĩte nawe ũguo korwo andũ aitũ marũgamĩte na UDA no meherere William Ruto rĩ na nĩguo tũrenda moke mwena wa DCP rĩ William Ruto agĩtigwe wika atigwe wika rĩ mbara nĩ amũritũhĩra kana amũritũhĩra ĩrĩa amũritũhĩra nĩ tũkũmũtũrĩka kana tũtikũmũtoria nĩ tũkũmũtoria ũguo ithuĩ tũtikorana rĩu na andũ aya marũgamĩte na UDA mangĩũka mwena witũ maigire kĩama kĩa DCP metĩkĩre tũnyitane tũteithanie tũringe mũgogo
tuhonokie andũ aitũ na tuhonokie bũrũri ithuĩ nĩguo tũngĩenda mũno makĩria but for as long as megwatĩrĩire kagoti ka mũragani ũyũ gwĩtwo William Ruto andũ acio matingĩthurwo tondũ gũthura mũndũ wa William Ruto nĩ gwĩkĩra William Ruto hinya thiĩ na mbere na kũmũraga wanyita however case ya Moses Kuria nĩ tofauti tondũ ndamũra ndiye sure Moses Kuria nĩ gũikara kĩama kĩa UDA no korwo rĩngĩ ona ararĩhĩte nĩguo akĩgĩa na interest ya gũthiĩ State House Kuria nĩ tũmũĩ Kuria ndakĩgaga mũno ona andũ arĩa angĩ magĩkĩgaga Kuria ndakĩgaga mũno ona andũ arĩa angĩ magĩkĩgaga Kuria ndakĩgaga mũno he level ya ũrimũ Kuria atakinyaga na nĩ njũĩ ti mũkĩgu nĩwe gwĩka mathabu ũguo cira wake no ũkorwo wĩ mũhũthũ na number 2 kũrĩa Gatũndũ ndakiumire nĩ kũrutwo nĩ andũ actually nĩwe wakĩgeririe gĩtĩ kĩnene kana yarutirwo nĩ andũ ya Gatũndũ ndarutirwo nĩ andũ nĩ gĩtĩ ageririe kĩnene na hĩndĩ yake nĩ mũmbunge wa Gatũndũ rĩ andũ aku matigĩ complainaga nĩ akĩrutĩte wĩra ũguo cira wake nĩ tofauti no gũkorwo kwĩna probability ya andũ a Gatũndũ kũmũthikĩrĩria no Kuria nake nĩoĩ UDA matikamũthikĩrĩria no korwo araikaria kĩama-inĩ gĩake gĩa chama cha kazi kana arũgame mũndũ kĩũmbe Kuria ona angĩrũgama independent kũrĩa Gatũndũ atena kĩama kĩu kĩa oragani andũ a Gatũndũ no mamũthure kĩrĩa tũkĩngĩgiria tu kĩrĩa kĩngĩtũma tu kũgĩa na thĩna Gatũndũ Kuria andũ maya kũmũthikĩrĩria nĩ kĩama kĩu kĩa oragani athire kwĩhocia no koti kaũndũ kau ndarĩ thĩna na andũ a Gatũndũ na nĩ mũruti wĩra Kuria of course ona mwana igua Kuria is a smart guy nĩ mũruti wĩra gũtirĩ mũndũ toyo ũguo is a performer is a very smart guy na nĩkĩo ndaiga Kuria ona andũ magĩkigaga Kuria ndarĩ akĩiga gĩthemba kĩu na Kuria ndangĩtondora to an extent atĩ nĩ egũikara kũu niĩ nĩ njũĩ Kuria nĩ mũndũ mũũgĩ na hau nderĩkia arakĩmenya toko nĩ arakĩmenya kĩnyaganĩro gĩgakorwo kati ya DCP na UDA akona DCP mũtingĩmwenda mũno Kuria ndakwĩra Kuria kũrũgama Gatũndũ athurwo gĩtĩ ndabatara kĩama o gĩothe koguo na ithuĩ no athurwo independent rĩ no athurwo in fact Kuria is more safer akĩrũgama Gatũndũ South gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩngĩ independent gũkĩra kĩama-inĩ kĩa UDA actually kĩama kĩa UDA na gĩko kĩramũhaka ti kũmũteithia kĩramũteithia ndigana wanyita Kuria we mwene mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ mwega no thurwo Gatũndũ no aingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA rĩ nĩkĩ kwarathi gwĩka atĩa kwĩhakithia na nĩkĩo ndaiga Kuria ti mũkĩgu na niĩ ndimũĩ mũkĩgu na ndarĩ akĩga ona rĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩambagia rĩ Kuria no oigire tũtigũthiĩ augire tũtigũthiĩ ũhiki na ngari ya Mercedes ya mũhikania ahũthĩrie ciugo icio is on record aigire tũtingĩthiĩ ũhiki na Mercedes ya mũhikania nĩ Kuria warĩ wa mbere kuga kĩama gĩkĩ tũtingĩka atĩa so nĩkĩo ndaiga Kuria ona andũ magĩkiga Kuria ndarĩ akĩga and I'm very sure tũtanathiĩ mũno tondũ time ĩkĩrĩ oho rĩ no egwĩka atĩ no ekwĩgĩra because is a sharp guy tuthiĩte tũkĩrĩa tondũ ndĩrona tũkĩrwo mathaa nĩ mathire tũkĩrwo nĩ mũndũ ũkĩgera ta Sony M gĩthaa nĩ gĩtũrengire biũ rĩ nĩ tũronire kĩrĩa Kalonzo rĩu nĩ atuirwo mũno kĩrĩa wa Jubilee party nĩ party leader kana nĩ leader wa Azimio Kenya kĩrĩa nĩ Uhuru hihi ũguo rĩu nĩ kuga rĩu Gachagua nake rĩu ekũbindwo akĩjoini Azimio kana gũgũthiĩ atĩa rĩu harathiĩ atĩa hau Azimio harĩ ngwatanĩro ya kĩrĩa wambe menye thaa ici kĩwatho rĩ twĩna coalition igĩrĩ kĩwatho thaa ici ya mbere nĩ Kenya Kwanza ĩrĩa yasainirwo nĩ William Ruto na the other principles na ĩrĩa yasainirwo nĩ Raila na Kalonzo na Uhuru thĩinĩ wa Azimio coalition those were the two major formations na tondũ twakinya gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie Azimio nĩyo me mwena wa mũng'ethanĩro Kenya Kwanza nĩyo me mwena wa wathani na tondũ ya nĩ akĩrĩga gũkwĩra nĩ wakĩrĩ party leader rĩ to nginya angĩrakĩ replaceirwo na ara replacewo nĩ Kalonzo tondũ menye ngwatanĩro ya Azimio rĩ yathondeketwo nĩ ciama iria cina mbunge ya kũrĩa parliament na kũrĩa senate koguo mũndũ gwĩtwo Kalonzo gũtuo party leader wa Azimio ara replaceire ithenya rĩa Raila tondũ Azimio ĩgathira twasaina another coalition agreement ĩrĩa tũgũthiĩ nayo gĩthurano gĩa 2027 ona Kenya Kwanza no gwĩgathira mangĩsaini any other different coalition okorwo nĩ mejiria rĩngĩ Kenya Kwanza nĩ gwĩgathira but for as long as gũtirĩ another signed coalition agreement iria ikoretwo hoto ciraki exist no cira exist tagũria atĩrĩrĩ rĩu Gachagua rĩ is an ally wanyita is an ally nĩ tũratũiga atĩrĩrĩ kwa mũhano nĩguo andũ manyite wega twĩna mũndũ ta wakiri mũrĩu nĩ mũmbunge wa gũrĩa Gatanga athurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ UDA ũguo kĩwatho rĩ
wakiri mũrĩu nĩ mũmbunge wa kĩama kĩrĩkũ kĩa UDA tiguo no nĩ mũrata witũ kĩama-inĩ kĩa DCP na mũndũ marĩa mothe tũreka nĩ anyitanagĩra na ithuĩ so the same way ũguo tũtirĩ tũracaina coalition agreement na Azimio no ithuĩ ta United Opposition rĩ mũndũ ũgwĩtwo yes ona Uhuru we mwena wanyu wa opposition yes it is a plus tondũ ithuĩ kĩrĩa tũreka rĩ actually password ya kũinũkia William Ruto nĩ mwetu ũrũmwe wa mũng'ethanĩro otherwise if we are not united kũinũkia William Ruto nĩ karũgano and William Ruto knows that na nĩkĩo ageragio mũthenya gũtũmana akenda rĩngĩ kuoyang'ania mweherie gũkũ gwitũ akenda kuoyang'ania mweherie gũkũ gwitũ muoroto wa William Ruto tukũra mũthenya rĩ nĩ ta wa Saitani ũrĩa Saitani atũraga thiaga gwĩka ũru rĩu nake William Ruto rĩ kũrĩ ithuĩ nĩ ta Saitani tondũ araraga agĩthiĩ tukũra mũthenya akĩgeria ũrĩa ngwatanĩro itũ ya mũng'ethanĩro ĩngĩka atĩa ĩngĩatũkanga tondũ nĩoĩ twĩna ũrũmwe nĩ akainũka no tũngĩatũkanga nĩ akahota gũtũtoria ũguo Uhuru wa Kenyatta gũkorwo hamwe na ithuĩ to us is a plus na actually nĩ ũndũ ũratũma tũgĩe na confidence mũno makĩria atĩ thabarĩ itũ ya kũinũkia William Ruto na kũgĩa na thirikari njerũ rĩ nĩ ĩrahũtha mũno actually ithuĩ andũ a United Opposition anybody decamping from William Ruto's side or anybody joining us from wherever he's coming from to us is a plus tondũ ithuĩ the more tũraingĩha the more ireberi tũrĩa kũinũkia William Ruto reka atĩa rĩrathiĩ rĩkaimbaga na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũronire mũndũ ũĩkaine ta Maraga nĩ arakiugire nake nĩ presidential candidate he is there where akahota kũgayania kura Maraga factor yake no yage kũgayania kura tondũ so far andũ agĩthiĩ nĩ madecidete mũtongoria wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na ũngĩenda kũmenya mũndũ ũngĩgayania kura rĩ ũroraga nĩ amethutha wake hĩndĩ ĩyo arathiaga kũronjikia mai ndionire ta ararĩ wiki na ikanga rĩmwe ngari-inĩ yake rĩa mũcuhĩrĩire hatirĩ arĩa andũ ararĩ nao no mũndũ ũmwe by the way wanyita so mũndũ wa kũgayania kura rĩ amenyagwo na arũmĩrĩri arĩa nao rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maraga is not a factor ndangĩgayania kura no ona kura yake ĩmwe nĩ tũramĩbatara so the fact that ndangĩhota kũgayania kura citũ cia United Opposition does not necessarily mean atĩ ithuĩ ta andũ a United Opposition no nĩ tũramũbatara tondũ kura ĩyo ĩmwe yake rĩ it will make a difference because wathogaga it is about 50+1 nĩguo William Ruto ainũke tũgabatara 50+1 ya presidential votes iria igakorwo ciĩkĩte atĩa ciĩ casted ũguo kura ĩmwe ika nĩyo ainũkie William Ruto ũguo Maraga tunabata nake okay mwena witũ even if it is not now maybe after sometimes no etaka mũcemanio ecirie but ithuĩ tũtandũ United Opposition mũrango witũ tũhingũrĩte wothe we need everybody on board na nĩkĩo mũtongoria witũ aregire nĩ arekera andũ arĩa mamũimpeachire hihi mũthikĩrĩria rĩngĩ manifesto cia Maraga rĩngĩ noko ndaragibatara gũka kwanyu nĩ nyuĩ mũrabatara gũthiĩ kũrĩ we mũkĩmũjoini mũkĩmũsupport atuĩke president noko mũthikĩrĩria cioneke ciake andũ arĩa ndũngĩthamia andũ arĩa me hema-inĩ ĩrĩa nene mathika hema-inĩ karĩa kanini gũtirĩ kuoneka it is not logic mũndũ andũ arĩa meka hema-inĩ kanini rĩ nĩo meragwo thiĩ hema-inĩ ĩrĩkũ ĩrĩa nene ona inyuĩ mwarugagĩra nyũmba nene kana mwarugagĩra riko marugagĩra riko mũgathiĩ nyũmba nene gwĩka atĩa koguo rĩu ũrĩa Maraga nĩwe kuma riko oke nyũmba nene na ime riko oke nyũmba nene nake tũrakĩona Marjan nĩ arakĩrithainire ake mũici ũcio athiĩ tondũ nĩmangĩrabangire waganu nĩmangĩrabangire waganu na William Ruto tondũ already time yake ya gũikara ofici rakĩrĩ thiru na nĩ kũririkana some of the IBC kĩrĩa commissioners maimire rĩ ti kũbutwo mabutirwo nĩ ta mũruta actually chairman ũrĩa mũtigaire ũgwĩtwo Chebukati nĩ time yake thĩinĩ wa ofici yake atĩa yathirire akĩeheria noguo nĩguo tũrenda mũndũ ũgwĩtwo Marjan yake time yake ya contract yathira rĩ eherie nĩguo wĩra ũcio wa CEO ũkĩheo mũndũ ũngĩ kĩwatho tondũ no tũgũkĩrigwo interest yake ya gwĩka extension mũgarũ na watho nĩkĩ na tugaga gĩthurano nĩ process ũguo he maũndũ magatũkosti 2027 tũikia kura megwambĩkwo thaa ici tũngĩaga kũmarora na nĩkĩo tũrakĩmĩkĩte statement as United Opposition tũrauga mũndũ ũcio time yake nĩ thiru ofici-inĩ na ngone gwĩka atĩa ndathurĩtwo makomishona angĩ magĩthurwo no ndathurĩtwo we he was a CEO wa IBC na time yake in office rarĩ expired ũguo arabatara ku exit nĩguo kũgĩa na new CEO rĩu CEO wa IBC nĩ kuga atĩa kana rĩu nĩ gũgũthurwo ũngĩ sio nĩ different na chairman chairman akoragwo kĩrĩa chairman arũgamagĩra commission andũ aya mũgwanja
na niwe ukoragwo we national returning officer niwe utangathaga kura cia presidential na niwe ukoragwo we so much answerable na nikionaga mundu witwa Chebukati na utwira munene muno na niyo mambagira kuingatwo no kurikana nginya hindi ya Isaac Hassan so nake CEO nake ndakiri overall na CEO niwe ugikaga maundu mai 5 itiguo itindara wa mbere ni nini ni wa mbere ku declare UDA guku ni kuisha maneno ugo tutingicoka kwa Wainga ni guthie turathie tutireka atia ithui bare no tukahuruka twakombora andu aitu yes koguo ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo kũmũmenyithia ũrĩa andũ a UDA andũ a DCP ũrĩa marakiuga ithuĩ gũtirĩ mwena tũkoragwo wakĩona tũkĩũria ciũria ũguo ingĩ cikakĩhana ta tũrakĩegemera mwena wa thirikari no ciũria cia kawaida koguo ndũkana ikare mũthenya ũmwe uge atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a DCP andũ maigaga tũrĩagũre tũrĩarihe na mũrageithirio by the way he mwanake wĩtagwo Nick Ma akoragwo endagia fan Jason Geita Queen of Kikuyu Vibes ũngĩkorwo wĩ hau wĩna igongona rĩothe nĩwenda gũthakĩrwo nyĩmbo cia Gĩkũyũ no hũrĩre thimũ 0701 596 670 ama unifollow Facebook 0701 596 670 kana uthie mwena wa YouTube mix ciakwa cieko DJ Soniem YouTube is download but Telegram haya niko Telegram nyimbo Telegram ni downloadable na kila mahali ni DJ Soniem na mwahe wira ni gukena ni tunyitire kairitu gaka tukanengere wira wa kanengere igongona rĩaku okorwo nĩ rũracio wĩna rĩo kana nĩ ũhiki kana nĩ ũthoni kana nĩ ũru wĩkĩtwo kwanyu gakona mathiko kana ndũngĩthi mathiko ithiaga ni athiaga corporate kwanja mathiko corporate nĩ ekaga atĩ koguo ũngĩkorwo wĩ hau wega tunyitire kairitu kana support girl child kana getha onake agakiona gĩa kũrĩa aigaga nĩ single mother yes na ndiĩrega kuona celebrity tũreka safe ndiĩrega kuona celebrity muonekaga kaingĩ Thank you muno mwĩroreri nginya mũthenya ũngĩ inyuothe ici channel ciothe ndamunyita ũgeni Saturday ngakorwo ngĩthaka Mugithi Experience The Mark Hotel nyinyi wote hakuna mwenye sija invite nyinyi wote naye roreri mũngĩũka rĩ no ndĩhwo no mwarega gũkandikarĩhwo ni The Mark Hotel nĩ tũgacemania kũu The Mark Hotel nĩ arata aitũ in fact rĩ tugakorwo The Mark twahota kwaga kuonana no tũkoithwo twĩ kũu no tũtiramenyana kana tuoneni